Arimi aya aria ni gatagati ka arimi makiria ma milioni 5 aria meyandikithitie guku bururi-ini ni matetetie thirikari ni kiria maugite matiamukirite fataraitha ya raithi iria thirikari yeraniire niguo kwambiriria mihango ya kuhanda irio migunda-ini yao. Arimi aya kuma icigo-ini cia ubunge cia Thika, Gatundu ya Rugongo na ya Muhuro, Kandara na Maragwa kuma kaunti-ini ya Murang'a ni maugite matihotete kwamukira fataraitha ino ona thengia wa kwiyandikithia rungu rwa mutaratara wa thirikari. Tari ithuĩ tuma namba 125 handu hakwaya hagwita namba ri mambiriirie kuoya namba cia 200 macokia na kuria kuheana fataraitha. Koguo andu matiraheo fataraitha kuma thaa 2 cia rucini namba 37 thaa 8 andu marikeheo fataraitha ariku to makeheirwo kiumia kigima andu aria mandikithitio muthi. Maihuiria matukuya arimi aya ni maugite mutaratara wa kwamukira fataraitha ino ni uregucia muno na wina minoga mingi kuona makoretwo makiroka thito-ini ya bodi ya irio nyumu mwena wa Thika no matire mateithika ginyanagia riu. Ni turoka thabari ndaya muno na turahuthira tigiti ucoke uinuke ugoka thikũ 3 utakona fataraitha kira guko okuma 6:30 nyuma haha atha ici ne thaa iroete thaa 10 abado tire turakinyirwo turero system ithi. Riu ni moritie thirikari kugia na mubango wa kumatwarira fataraitha ino hakuhi nao niguo kunyihanyihia garama ya gutuma thabari ndaya iria maracungiririo kuhuthira mbeca nyingi. Na si fertilizer iko na shida kwa maana fertilizer lori zinaleta bando, lakini wenye wanatudumia hawatudumii na ile njia inayofaa. Agitetera murugamiriri munene thito-ini ino na urio tanenda kumenyekana ni ugite thie uyu wothe ucungiririo ni arimi aria akuru aria matarahota kuhuthira mutambo wa kiriu niguo kumahotithia kwamukira fataraitha ino. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.